Mamwe mamaria tukuhariririe mohoro Matuuraini. Let us come together next Tuesday. Let us decide what kind of life we want to live. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũheana mwerekera wa ikinya rĩrĩa magũtacũkia thutha wa mbunge arĩa manyitaga thirikari mbaru kũhetũkia watho wa kĩgĩna. Kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK kũmenereria thirikari nĩ gũkĩrĩra nyũmba cia mohoro, ikiuga wĩyathi wa nyũmba cia mohoro nĩ mũgitĩre gĩgatiba, na Kenya mahota gũte mwĩhoko na thirikari yaga kũgitĩra andĩki na nyũmba cia mohoro. Tugithimo se twakorire mwana ucio nita gwitwa itetwo na something kana aikora mundu akimwitita kina andu aranene. Na family mwe kuma Gatundu ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu gũkinyĩra kĩhoto thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 kũragwo na njĩra ya kĩriga kambĩ-inĩ ya NYS mwena wa Yatta kaunti-inĩ ya Machakos. Na hatakĩrĩ ũndũ ta nganja macio no matemo ma maũndũ marĩa tũgũthagathagĩire tũkĩrĩ na riboti icio na njĩra njitheranu hamwe na riboti ingĩ iria tũkĩrĩ nacio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũrĩ na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mohoro Matuuraini. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ yanĩrĩire gũcokereria kwa mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa ĩkũhũthĩka kũruta mwerekera wa ikinya rĩrĩa magũtacũkia thutha wa ambunge arĩa maranyita thirikari mbaru kũhetũkia watho wa kĩgĩna. Kũringana na ngwatanĩro ĩno, ambunge 188 arĩa marahũthĩkire kana marahetũkirie watho ũyũ nĩ marathiganĩte a Kenya, na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte no kwerekera igoti-inĩ kũgeria kũrũgamio kũrutithio wĩra kwa mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa watho ũyũ, ta ũrĩa Maũro wa Ndung'u aratũmenyithia. Thutha wa mbunge 188 kũhetũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, rĩu ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ thaganĩtie mũcemanio wa mũingĩ na ũrĩa ũkamahe ikinya rĩrĩa megũtacũkia kuona ambunge nĩ marathiganire a Kenya. Kũringana na mũnini wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Martha Karua, nyongerera ya igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 nginya 16 nĩ gũtindĩka mũkenya sekta-inĩ ciothe kuona mathogora ma indo cia o mũhaka nĩ mekuongerereka. We believe that in the end, it is the people's voices that will prevail. The only time we have suffered longer than we should is only when we have allowed dictators to rule longer than they should. And it is only when divide and rule succeeds. We must not let that to happen. Gĩikaro-inĩ kĩa ithoma rĩa kerĩ makĩria ma mbunge 20 Azimio matianyitire itemi ũikia-inĩ wa kura, ũndũ ũrĩa Martha augĩte nĩ ũkũng'ethanĩrwo naguo harĩ o kĩama kĩrĩa kĩũmbĩte Azimio. An institution called Parliament gets its mandate from the people, but the people retain the residual power. The executive, the judiciary, everybody, every state officer gets mandate from the people. The people will meet at Kamukunji grounds and they will roar back at Parliament and at the executive. Igũrũ wa ũguo, Azimio maugĩte kũgĩkinya mĩrũrũngano nĩ itua rĩa mũthia, mĩkana ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki ndĩramaguoyohia makiuga mĩrũrũngano nĩ mĩgitĩre nĩ gatiba. Our rights are not given by people sitting with donated power in public offices. The rights are God-given and entrenched in the Constitution. We seek no advice from anyone. Mtu yeyote asidhubutu akijizingizia ati ameshindwa katika mijadala ya kisiasa ama kesi kotini, asidhubutu kuumiza wananchi kwa kuleta maandamano ya fujo na ghasia. Tutamkomesha kabla hajaleta maafa. Umwe wa marĩa Azimio ĩkoretwo ĩgĩtetia ũharĩrĩria-inĩ wa mendekithia maya nĩ kĩrĩa maugĩte thirikari ndĩarũmĩrĩire watho wa kũramata mbeca cia mũingĩ, amu kũringana nao mendekithia maya mabatie gũka thutha wa gũthomwo kwa bajeti. This budget is selfishly tailored to ensure Ruto and his cronies are living large and they eat well
where a majority are suffering. Kuhituka kwa mendekithia mawatho wa kigina ma mwaka wa 2023 riu ni gucoketie urugari wa kiuteti gatagati ga thirikari na mung'ethaniro makiuga keri ga kiumia giukite niguo makanirira kana ni megucoka kuri muingi indi makauga matiraguoyohio ni mikana ya thirikari. Giribotera Kameme TV ndigikaro-ini kia Jaramogi Oginga Odinga Foundation Nairobi, njitagwo Mwaura wa Ndung'u. Ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK nĩ meranĩire kũhetũkio kana nĩ menereirie kũhetũkio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 nĩ mbunge ya bũrũri ĩkiuga nĩ ũkũhatĩrĩria Akenya na njĩra nene kumana na nyongerera cia magoti. Oho ngwatanĩro ĩno nĩ menereirie thirikari nĩ gũkĩrĩra nyũmba cia mohoro ĩkiuga atĩ wĩyathi wa nyũmba cia mohoro nĩ mũgitĩre gĩgatiba na Akenya mahota gũte mwĩhoko na thirikari yaga kũgitĩra andĩki na nyũmba cia mohoro. Manini thutha wa mbunge ya bũrũri kũhetũkia mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024, ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK nĩ ĩkomithĩtie itua rĩrĩ ĩkiuga nyongerera cia magoti iria thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ nĩ cia kũhatĩrĩria Akenya. Gana na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Reverend Canon Chris Kinyanjui, thirikari ya Kenya Kwanza ndĩraiguĩra Akenya tha ona thengia wa ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Tũreciragĩria nĩ kũnyihanyihia cost of living no kũringana na woni witũ na andũ arĩa tũhotete gũconsult economist nĩ atĩ nĩ kuongerera the cost of living, na ũguo nĩ tũrona atĩ andũ arĩa matarĩ hinya, andũ arĩa thĩni amwe nĩ tũrona nĩ megũkorwo mahinyĩrĩrĩkĩire mũno, na nĩ tũkũgeria thirikari iririkane andũ arĩa matarĩ hinya. Nĩongereire kuuga mũtaratara ũyũ wa mũigana wa ciringi tiririoni 3.6 ũrĩ na ihoro inene rĩrĩa rĩrabatara thirikari gũkomba mbeca makĩria, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra bũrũri gũtobokerera irima-inĩ rĩa ngombo iria iritũhĩire Akenya kwa ihinda rĩrĩ. Ũguo nĩ tũrona atĩ kwĩna mũbango wa gũkomba tiririoni 1 na point hau igũrũ, na tũtingĩenda thirikari ĩno ĩcoke harĩa tũraumire komba, tondũ nĩ tũrona ngombo ĩno nĩ ĩrahinyĩrĩria andũ a kawaida. O Kinyanjui nĩ amenereirie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya gũthuthuria makanitha, akiuga thirikari ĩrongoreirie kũhũthĩra njũragano cia Shakahora kũrĩa mũhunjia Paul Mackenzie ararutanaga kĩrĩra kĩogomu gũthondeka mawatho kũnyabara makanitha. Tũtingĩenda thirikari ĩcontrol makanitha, tũkwenda makanitha mahote kũnyitana mathondeke umbrella bodies iria irĩkoragwo cia kũ-regulate doctrine, maũndũ marĩa marathomithio thĩinĩ wa makanitha, na thirikari ĩrũmĩrĩre watho wa Societies Act nĩgetha makanitha mothe macomply. Na akĩaria ciĩgiĩ wĩyathi wa nyũmba cia mohoro, Kinyanjui oigĩte nĩ kĩeha kuona maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ magĩũkĩra nyũmba cia mohoro ona thengia wa gũkorwo wĩyathi ũyũ nĩ mũgitĩre nĩ gatiba ya bũrũri. Media ina freedom na nĩ tuonete hau mbere media ĩgĩteithia ona ũhoro wa Shakahora tũtiongĩũmenyire tiga nĩ media, tũtiongĩmenyire ũhoro wa KEMSA tiga nĩ media. Ũguo nĩ wega thirikari ĩrekererie media ĩheane ũhoro cia gũkũ ona ũkorwo ũhoro ũcio ndũrakenia andũ amwe thĩinĩ wa thirikari. Nĩ ngatho mũno Njoroge wa Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na tũkĩrĩ na riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire, na ĩno nĩ ĩmwe ya riboti icio. Thirikari kũrekereria makĩria ma ciringi bilioni 16 cia kĩgĩna kĩa andũ akũrũ, na kũrĩa o mũndũ ekwamũkĩra ciringi 16,000 cia mĩeri 8 ĩrĩa makoretwo matekwamũkĩra mbeca icio. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni baindudhi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nagage kunyita ugeni thini wa ikerekarire ria keri ria mohoro Matuuraini tuthie na mbere na gukumenyithia uria bururi uhana. Thirikari ni irekereirie makiria ma ciringi bilioni 16 cia kigina kia andu akuru aria mari na mawathe na ciana cia ndigwa, na o mundu ekwamukira ciringi 16,000 cia mieri 8 iria matakoretwo makiamukira mbeca ici. Akirekereria mbeca ici, munini wa president Rigathi Gachagua ugite andu makwambiriria kwamukira mbeca icio tariki 28 mweri-ini uyu na kumoria mahuthire mbeca ici na uigirereki munene. Thutha wa andu akuru gukorwo maikarite ihinda ria mieri 8 matekwamukira ciringi 2,000 iria mamukagira mweri, riu mari na undu wa gukenera thutha wa thirikari kurekereria makiria ma ciringi bilioni 16 kuri ona andu aria mari na mawathe na ciana cia ndigwa megukorwo makigunika. Akirekereria kigina giki, munini wa president Rigathi Gachagua augite akuru aya aria ni milioni 1,72,226 o mundu egukorwo akiamukira ciringi 16,000 cia ihinda ria mieri 8 iria maceritheirio. Mundu akoheo cia mieri 8 ciringi 16,000 mbeca icio nicio ikumakinyira. Yo mundu ciringi 16,000 na no ngwenda kumoria na gitio mbeca icio mamenyerere, macihuthire wega, matigahuthire ciothe, maige handu wega, makaria o tunini o thikuno irathi. No ni tukugeria kuwa mweri ucio ungi riu o mwisho wa mweri ciringi icio ngigire tukora ni cia kinya. Gachagua augite thirikari ni yarire mutaratara mukinyaniru na kuru riu maria mukagira mbeca ciao o mweri tegucererwo. Andu acio nio maria baga kurihwo mbere ya ithuĩ tũrĩ na hinya na ithuĩ twĩhotete. Akũrũ acio aitũ acio mena mawathe, ciana icio cia ndigwa ikamba ikaheo mbeca ciao. Andu aya angĩ tũrarutagĩra thirikari nĩ tũgacoka tũkaheo, tondũ nĩ gũkoretwo na mathĩna manene mũno ma mbeca bũrũri ũyũ witũ. Twakorire bũrũri witũ wĩna thĩna, nĩ tũrageria na nĩkĩo tũrongania igoti, tondũ twaga kũngania igoti tũtingĩona mbeca cia kũnengera atumia aya na athuri aya. No ũcio nĩguo ũhoro wa ma.
uguo nitukwenda kwira akorwo aitu maigua mundu akiuga tutikongania igwati mamenye nio mari ona thina. Ngiri 16 ikurihwo na matena meri. Itena ria mbere makambiriria kwamukira tariki 28 mweri uyu kuma bengi-ini 6 iria marihagirwo. Akuru aria mari rungu rwa mubango wa mwanya wa kuheo irio kumana na kuhatiririo ni ng'aragu kaunti-ini cia Kitui, Kilifi, Marsabit, Turkana na West Pokot na mari mubango-ini wa Inua Jamii mekwamukira ciringi 4,000 makiria. Andu acio nitwiciria uhoro wao muno na nikio turacokaniria mbeca icio na kuri kuritu ni maundu maingi muno marugamite no president na ni turauga reke twambe tuteithia akuru aya aitu tondu ni aciari aitu ni andu aitu na mena mathina na andu aciari aitu mena mathina na ithu tutingĩigua tuiganĩire ngoro citu. Thirikari ĩrĩ na mũbango wa kuongerera andũ angĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa Inua Jamii nĩguo gũteithĩrĩria arĩa rĩu makinyĩtie mĩaka 70 na matarĩ mũbango-inĩ ũyũ. Thutha wa thirikari kurekereria mbeca cia kuru kuri o mundu egukura kiamukira ciringi 16,000 ni moritio kuhuthira mbeca ici na njira iria yagirire. Guku thirikari ikimerithiria ati mbeca ciao itigucoka gucererwo. Ngiribotera Kameme TV kuma muciini munene wa munini wa president mwena wa Karen ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Family mwe kuma Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni irakinyira kihoto thutha wa mwanake wao wa ukuru wa miaka 22 kuragwo na njira ya kiriga kambi-ini ya ruhonge rwa mbeu njithi rwa NYS mwena wa Yata kaunti-ini ya Machakos. Family ya Simon Ng'ang'a itaririe ati mamukirire riboti ya gikuo kia murio wao muthi wa kiumia kuria mekireire nganja riboti cia urugamiriri wa NYS ati mwiri wa Ng'ang'a wahithukirio mugunda-ini wa mugunda kiumbe kana wa mundu kiumbe hakuhi na cabin ino ya NYS thutha wa gukorwo agitwo kwa ihinda ria thiku 2. Ng'ang'a wa ukuru wa miaka 22 aumire muciĩ kwao Gatundu ya muhuro na kioneki gĩa kugacirithia muturire na kiambiriria gĩa thabarĩ ĩno gĩkĩhũrwo cabi rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ rwa NYS. Ng'ang'a akoretwo agĩtungata kambi-inĩ ya NYS ya Yata kaunti-inĩ ya Machakos kinyagia thikũ nini hĩtũku rĩrĩa riboti cia gĩkuũ gĩake ciamenyekire. Nyina Cecilia Wanjiru ariwe wamũkĩrire thimũ ĩno. Kwĩ mũthenya wa Saturday mathaa ma thaa 2 ũguo cirorete na nuthu twahoirwo thimũ nĩ mũnene wa kũu agĩtwĩra nĩ aratwenda kũu station ĩyo kana kambi ĩyo tondũ he kaũndũ gekĩka. Ũrĩa wahũrire thimũ nĩ twarĩ so confused tondũ ndambĩte kũrehe introduction. After kumuthingata muno niguo atwire ni munene wa kambi ya NYS na niwe yarari munene wa Saimo na ngimuthingata ngimwira what's wrong na Saimo tondu ambite kunjira Saimo ni missing for 2 days. Wanjiru ni ataririe uria agire na nganja na riboti ino na ciuria ciake kuri urugamiriri wa kambi ya NYS kuria muruwe akoretwo agitungata itiacokirio na njira ya kumumiriria ona ena ruo runene. Twathira kambi ri twikora munene wao uria wa kambi but tuge are so rude kwa ndangĩhotire kwaria na ithuĩ twetirwo munene ũngĩ wa the nearest kambi. Ucio nĩ watweretheire nĩ twamũrĩri ciũria tukĩmũria Simon aratwĩkire missing rĩ. Family no yugĩte kuri na ũma ũrahithĩrĩrwo amu riboti ya mbere ĩrĩa mamũkĩrĩte yaugĩte Ng'ang'a agĩtwo kambi-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 2. Riboti ĩrĩa yacokire gũcenjia gũgĩtuĩka atĩ Ng'ang'a arĩ o kambi-inĩ ona gũtuĩka ndonekire muthi wa gatano mbere ya mwĩrĩ wake gũcoka kũhithũkio ũtetwo mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩũmbe hakuhĩ na kambi ĩno kĩroko kĩa muthi wa Jumamothi. Nĩguo twathire hau Kithimani police station na ndonye Kithimani police station rĩ nĩ ndakuria mũborithi nĩguo anjĩrire mwĩrĩ ũyũ rĩ tũrarutire mũgũnda-inĩ wa 250 acres na nĩguo tũretirwo kũringana na watchman ũrĩa wa Monday thaa icio kwari thaa 7 cia ũtukũ arauga onire the men in mamunyitite mwena uyu umwe mwena na ungi mwena uyu riu maramudrag makimutwara na mbere. Mwari wa nyina na Ng'ang'a Joyce Muthoni nake agitariria uria mwiri wa Ng'ang'a wari na irema. Riri riboti ya muthuthuria wa miri ndagitari Bosire Ng'ang'a yonanitie ati Ng'ang'a akuire kumana na gũitwo na nĩ arĩ na nguraro mutwe. Haha hothe nĩ matwĩrĩte hati handũ ai na injury
na tugithimo se twakorire mwana ucio nita gwitwa itetwo na something kana aikorwo mundu akimwitita kina ndwara nene riu akikimuhara ari na tiri ginya maitho ginya mathigiriri mubuto wake koneka nima ni gukururite to ginya he handu ari mutaruku riu nie tukuga oragitwo ni kuraga oragirwo ageikio na ihoya ritũ nĩ kũrĩ thirikari ĩingĩrĩre katikati Simon kĩhoto gĩake nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona nĩko kahĩ karĩa kararĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Akĩaria na njĩra ya thimũ, mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria mwena wa Yata augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie kũrĩa ekwĩrwo erĩ maikĩtio ngono, maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere gwethana na ekwĩrwo angĩ ana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Nĩ tũkwĩhoka atĩ kĩhoto gĩa Simon nĩ gĩgũkorwo gĩkĩonekana nĩguo ona famĩlĩ ĩyo ĩkĩmenya nĩ atĩa gwathire na tũgũkiuga akĩhurũke thayũ. Thukuru cia university bũrũri-inĩ nĩ ciũrĩtio ithingatithie kothi iria ikuruhanĩte na ũtonga wa maĩ-inĩ arĩ njĩra ya kũhũrana na wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Captain Mugo Kĩiyũro oigĩte ũyũ nĩ mweke mwega wa gũteithĩrĩria arutwo kũruta wĩra mĩeri-inĩ kana mĩeri-inĩ wa 10 na kana mĩeri-inĩ na ũkui wa maĩ. Thirikari kũgerera ministry ya ũtonga wa maĩ-inĩ nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũhe Akenya 40,000 mawĩra matiganĩte oro mwaka sekta-inĩ ya ũkui wa maĩ-inĩ. Mũbango ũyũ nĩ wa kwambatĩria namba ya aruti wĩra arĩa kwa ihinda rĩrĩ no Akenya 6,890 marutaga wĩra meri-inĩ oro ũndũ ũmwe na sekta-inĩ ya ũkui wa maĩ, na mbere anyiti itemi moigĩte nĩ ya thĩ mũno. Gĩtigĩrĩtwo nĩ mathaa marĩa andũ mathiaga mũciĩ na kwa gũkorwo wĩ thĩ nyũmũ. No waũrora no ta wĩra ũrĩa mũndũ eragwo athiĩ wĩra Kisumu kana athiĩ wĩra Mombasa na kana athiĩ wĩra nginya Saudi Arabia. You know, in the olden days, seafaring was only considered a job for the male. Yeah, it was a male-dominated industry. But these days, there's so many women at sea. Nĩguo ũndũ ũyũ ũkinyanĩre, Captain Mugo Kĩiyũro ũrĩa nĩ ndereba wa meri makĩria ma mĩaka 10 nĩ orĩtie thukuru makĩria cia university kwandandũra kothi ciao na gũthomithia kothi cia ũtonga wa maĩ-inĩ. Mathomo maguo ti no ta mathomo mawĩra maya mangĩ, nĩ mathomo ũkũthoma na mĩaka 4, ingĩ ũthome mĩaka 3, okorwo nĩ diploma, na okorwo nĩ ũrakĩenda gũkĩthiĩ gwĩka course nguhĩ cia wiki ta 2 kana thikũ 7 no ciĩke. Ahithũrĩte gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 gĩa thũgũrĩ thĩ yothe kĩhanĩkaga maĩ-inĩ, ĩkĩhe mawĩra makĩria ma andũ milioni 1.6 na harĩ bata bũrũri wĩnyitĩre gĩcunjĩ kĩa ũtonga wa sekta ĩno. Mawĩra marĩa mothe mathomagĩrwo ta university ya utalii mothe hakuhĩ 98% mũndũ no ahote kũthiĩ kũruta wĩra maĩ-inĩ. Kĩiyũro ekwaragia thukuru-inĩ wa Pioneer International University gũkũ Nairobi hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra kiumia kĩa aruti wĩra a maĩ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa university ĩno Professor Gideon Maina akĩhithũria nĩ mambĩkĩte kothi njerũ ciĩgiĩ ũtonga wa maĩ-inĩ. Na ta university nĩ tũkoretwo na itanya inene mũno kuma 2020, nĩ tũkoretwo tũgĩtrain andũ arĩa marathiĩ kũwork thĩinĩ wa iria-inĩ kana nĩ meri-inĩ na kũruta wĩra kũu. Professor Maina oigĩte mĩeke sekta-inĩ ya maĩ ĩna ũhoti wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri kũrĩa manyitanĩre na thirikari na honge citiganĩte, gũthomithia arutwo kothi ici gũkinyanĩria kĩoneki kĩa aruti wĩra 400 gũkinyĩria mwaka wa 2027. Nĩgetha tũke tũmonie atĩ kwĩ mawĩra maingĩ mũno rĩrĩa marathoma magĩkorwo gwĩciria. Tũtige gwĩciria ũhoro wa mawĩra marĩa traditional ta gũtuĩka mwarimũ, na tikuga atĩ mwarimũ nĩ ũru, nĩ wega, no tũrenda kũmonia atĩ ta arutwo rĩrĩa marathoma kwĩna opportunities nyingĩ ciĩna kũu. Nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na arutwo kũiyũkia kothi ici, university wa Pioneer nĩ ũkuruhanĩtie thukuru citiganĩte kũrĩa makorirwo makĩarĩrio nĩ ataaramu. Ciana ici tũracithomithia ti ũndũ wa Kenya atĩ marute wĩra Kenya, kwĩna opportunities nyingĩ mũno. 97% ya thĩ ng'ima nĩ maĩ. Koguo maũndũ maingĩ makagera
maini kugo niko mahethora mahe mwihoko. Umwe wa ataaramu aya ni engineer wa Mary Faith Mola uria orite iritu kuyukia kothi ici. I can work as an engineer on board, I can work as a doctor, I can work as a chef, I can work as anything. So the young girls should not fear that working on a ship is just a man's job, but they should embrace it and take it up as an opportunity to broaden their horizon. Reportera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya gũtũhingũrĩra na gũtuonia ũrĩa mĩeke ĩkĩrĩ mĩingĩ ona kũrĩa mwena wa maĩ-inĩ, na riboti ĩyo nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthĩ, no gũgĩkorwo na kanya ga kũnengererio mohoro na njĩra nyandandũku thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ona ciahanda thaa 3 cia ũtukũ. Niĩ ngũkwendithĩria ũtukũ ũhĩrwo nĩ thayũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, mwana wa gaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. Jumamothi, mweri 24 June. Kameme. Kayo Kamuigi na Kameme TV kunyitanĩire na Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Turakurehera Tumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Dumo ya Safari Rally. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank mũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spots. Dhahabu Microfinance Bank. Magerio. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uria arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bũrũri wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV.
lazima na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max, unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usimiss out. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV. Love it. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on much.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1500 and student 1K. This is one for the ages. We're a rich girl. I need to tell you for what I can just so. When or the other or I know he can Kai mwathani matagie kuiguira thai tondu makokoira karia wambia atiri utheremaga kana ni wa rogirwo na murogia gikua reke ngwire nya guthie mathina ni mamwe na arume ni ukuona mundurume agwa maita maingi muno agiukagira na nikio Ngai arathimaga athuri we no ngari niguo mugianire ri umithaithire wa mithaitha nginya wa mihuha ino ngari riu ona ĩ sawa ino riu nginya ri kuaga taxi ino ri kuaga andu mohiki ni mathiko by the way nginya mathiko maku ni gakuana ino ngari iri raragia 200,000 muthenya umwe ja icio kĩmbeca nyingĩ biũ muno milioni ng'ima thĩinĩ wa thikũ 4 ũgũkorwo wĩ mbere sana ino iri thukumaga mbeca nyingĩ gũkĩra iria cithukumagwo nĩ mũnyanya guo ũyũ gwĩtwo kĩgathĩ ũrarĩire anga milioni 2 na magegania tige kuga ũguo mana nĩguo ndĩramicithio wakwa ma ndĩmũmicĩte Maru ndegagĩra kĩ ta nini guo ngoragwo ngwendete we nĩwe kaburaita ka ngoro yakwa kumbe nĩngũtuĩka kaburaita na itherũ nyima ndingĩhota ekenemwo we kushu koragwo we so down nĩ ngoragwo ndĩ so down ndakũririe atĩrĩrĩ ĩno ngoro yakwa nĩ ya cuki wakwa kĩgathĩ niĩ ngwenda gũikara na millionaire wa mbeca na wendo no ria gatho maitho makwa matarona wega kana nĩkĩ atĩrĩrĩ aca ti maitho nĩ kĩroto kũrota ũrarota mũthenya ũrĩa millionaire akaitigai kũnyumanie na millionaire waku tu andũ aya rĩ menyumbaga nguo cia thoni makoragwo makĩgathĩrĩria one of the biggest myths about African fashion is that ndiona nĩ mandigithagia mũno tondũ wa nguo ici mekĩraga ningĩ maya nĩ maũndũ mũthũku nĩo mekĩra nguo cia hũra thoni ĩyo ndũĩ monaga marĩa thaka ona ithuĩ twĩna mĩĩrĩ tani rĩ tiga ndĩ mũkũrũ oĩ ndingĩhota kwĩyũria ũguo mareyũria hau catwalk hekĩra handũ hena kiugo sorry njĩkĩre kiugo karĩ kĩĩ gĩa kũnyita ndaigua mahĩndĩ magamba o rĩmwe ikoguo reke ngũigĩre gapiro haha reke ngũigĩre gapiro haha mũtwe-inĩ ũkomere ũtige kwĩyuna ũguo ũreyuna ũtige amba wĩkĩre kamba hau mũgongo-inĩ gĩkĩoe hanini hau alafu kaga hau mũtwe-inĩ komera hau nyagũthiĩ kũ arugĩre mamu thubu wa ngũkũ gũkũ
Oi. Wewe na nĩ kĩĩ gĩa kũnyita? Ai mũtwe nĩ ũkũnjũraga. Wei, nĩ tondũ ũkũhũra bathi. Ĩkoguo mũndũ wakwa ĩ, kuma haha nja ĩ, ũhũrũrĩka rũguo nĩ ũkũigua wega. Ai, we mwathe mani nĩ ngũkua nĩ mũtwe. Igathubu ka ngũkũ. Ui, mũtwe nĩ ũkũnjũraga. Ngorora Jesu. Atirĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩgathĩ. Nĩ andũ angĩ matirĩ hakiri. Nĩ ma nĩ kũrĩ andũ matarĩ hakiri tondũ wa rĩrĩ mũndũ mũgima akinyĩtie mĩaka 40 rĩ na bado ikaraga kwa brother yake akuo gũkũ ta matumbo ma 40 rĩ ũcio atakiri mũndũ wĩna hakiri ndarahikania ndarahika atĩa ndarĩ hakiri rĩu ona tigana ũcio ĩ ũngĩ nake ekũrĩa mirioni 2 gĩũthi-inĩ agacoka ageciria atĩrĩrĩ atĩ mirioni 2 acinyita etĩre andũ othe thĩ ng'ima akariganĩrwo andũ magĩire mbeca tene atĩrĩrĩ kuria nĩkĩo arenda kuga atĩrĩrĩ no anga ndaiganewe atĩrĩrĩ mũndũ ũcio makĩtie mũno tondũ rĩrĩ kuria ndagĩria gwĩciria ũhoro ũcio ũthiĩ nawe no gũcokerera niĩ na mũndũ ũcio theketie tondũ rĩrĩ ndarĩ kanyamũ ndagĩka ĩno na atĩ nĩ millionaire atĩrĩrĩ oya ngari ĩyo hure hura ngari ĩyo kuria nĩkĩ matharau Hello. Hey, sweetie. Ndefiti sweetie. Ndona no arahurira tukuo. Eni. Wikite wega piu. Nigire ukuhurira. Ani pole sana ni tondu maria maragukorire. Tukaigwo ni ihoru Ngai ni aguteithia. Ndiramenya no igũcoka mbeca icio. Tiga ni haha mundu ugwitwo atiriri. Anga millionaire ri. Ni ahurirwo nguo. Rĩu rĩ by the way mwahikanirie rĩ kuria nĩ ndahi warĩa cia gũthũkĩra kana nĩkĩ wahota atĩa kwĩhura moko na ngwĩri rona nĩ theru cia switi wakwa that is good manners ni no kũharagania na kĩrai gĩkĩ niĩ kũgũthe mũtwe switi tiga kũnjambia mũndũ ugaga atĩrĩrĩ bad manners good na bad harĩ niĩ no tondũ ũmwe igua millionaire marekere mũndũ gĩthũngũ gakũhutia mũtangĩaria gĩkũyũ kĩrĩa mũmenyerete atĩrĩrĩ kũrĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩũru nawe no rĩ ũkũrire rĩ ndũngĩthiĩ wethe mũtumia na kũu nĩkĩ wĩiguaga wĩna wĩru watuona twĩ hamwe ndũthiĩ wethe mũtumia na kũu na mũkũrũ tawe mũcong'i tawe ũhikanie na atĩrĩrĩ millionaire mũgimare na ti kũmũruma rĩ wĩrorere nguo cia millionaire marima marathekia mũndũ na atĩ mũndũ nĩ millionaire rĩu ta ĩno rĩ ĩno ĩna marima rĩ na atĩ nĩ ya millionaire mũgima rĩ ĩno ĩna marima rĩ ndakwĩra kuria waria rĩngĩ hũra nguo iki mũndũ kĩhanaga atĩa gĩtũre kwa brother yake tathamothie nyũmba na ũrĩa gĩkũrire Ngai toro nginya ndĩraririkana nĩ tũrathiĩ Nyĩrĩ kũgĩra kateni we na nĩ ũramenya mami wa bureti ũyũ wa nyina wa mũnene nĩ aroka ũmũthĩ nĩ ma nĩ ũranjĩte nĩ ũrathiĩ Embu we no mũrwaru Ngai manda nĩ kũnjũraga Ngai tha wanjenga mandera gathubu nĩ ngũkua Ngai ino no ĩhorerio nĩ kanyama ka ngũkũ ũkĩaria na thimũ thaa iria ndauma kũrĩa masawa thaa ici wanyona warwara maitho wanjenga ndwara thibitarĩ ũkĩndwaraga kĩama gĩa atumia ndĩrenda hau Ngai ma nĩ ngũkua nĩ ũtĩkwo ndĩrathiĩ wĩtware wĩna magũrũ Ngai ithe wanjenga mama mwanyu ararwarire haha ũramwĩtĩria thubu wa ngũkũ na ũramũtwara thibitarĩ haha hakuhĩ unĩke magũrũ mami wanyu nani karĩ ũyũ wĩna bata inyuĩ mwĩna bata kũrĩ niĩ no wĩ mũtumia mũgima na no wana wĩna wĩringie nĩ rwanya rĩrĩ Ngai ithe wanjenga mandwara thibitarĩ nĩ ngũkua Ngai ithe wanjenga ma nĩ ngũkua atĩrĩrĩ ũrĩa ũrarĩ millionaire na wa watchman nĩ wakĩona ngari ũrĩa ithondekagwo rĩu no ngari nĩ njerũ we no ũndũ ndĩrona ũngĩhota gwĩka rĩ nĩ kũnyitithania waya ici rĩ na mĩcumarĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota rĩu rĩ nĩ reke ngwĩre
Niĩ kũrĩa Amerika. Reke ngwĩre ithuĩ twathondekaga ngari na mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Ford. Iyo tũngĩthiĩ nawe hangira ũgoni rĩ, nĩ kuona gataraka gaku kamenyerete mboco. Ũngĩrĩa nyama na ngima no kacumbari ingĩgũra. Nĩ ũrĩa makanika cia ngirogoni ciĩnjũĩ. Ĩni. Na rĩu rĩ, former millionaire, now a watchman. Korwo biũ nĩ ũĩkaine ngirogoni rĩ. Nĩkĩ ũreka gũkũ ta watchman? Ithe ndũngĩrĩ ngirogoni. Ndũkĩigua ũkĩmaka nĩ ũndũ wa mũ Amerika. Na ndigaga kĩrĩa gĩa kũrutire Amerika rĩ. No ngakuo wĩra ũrĩa warutaga kũu no ngagũthekia nyau. Kwenda. Ĩni. Rĩu rĩ ĩkatĩrĩrĩ ndũkonie ngoro thĩna. Ũngĩacoka kũu ĩ wĩikare kũu handũ ha gũkagũthĩnia mũrũ wa nyũkwa gũkũ rĩ na ndutu. Atĩrĩrĩ kwanja. Reke ngwĩtire rĩrĩ. Mũnyanyaguo gwĩtwo Nyagũthiĩ nĩgetha gũteithie rĩrĩ gũthambia ngari. Niĩ wendo wanyu nĩ worimũ mũmakagia mũno. We Nyagũthiĩ ndoke ũteithie mũthuri guo ũrĩa arĩ millionaire now a watchman gũthambia ngari. Nyagũthiĩ mũkenagia mũno irimũ ici. Ndoke ũteithie mũnyanyaguo haha gũthambia ngari. Ũkagũthondeka. Umutoje ukujuraga rĩu. Oi. Kola koma ehorije angahinda rĩakwa rĩa gũthiĩ ndĩrĩ kinyu. Hai hasa mama ndĩrĩ kinyu. Ndũngĩkua Ngai ena hinya. Ngai mothe ũrĩa rĩrĩa mũtumia waku agĩkua handũ ndere tũmaĩ na nĩguo mwĩrĩ ũhiũhire. Rĩu thubu ũyũ rĩ wĩkũ ko kũheaga mwaka na icunjĩ. Nĩguo ngĩtirie tene ndĩrarehe. Kiria kanua kana gũkũmbũra ikobi gĩthayo gĩkĩ. Tiwe wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ riko. Ngai mĩra njĩra ũguo na nĩ ũrendeirwo nĩ mũndũ. Waĩrai maya maĩ. Ikara ũkundi. Mwathi. Nĩ mũkagũra cugurĩkĩra handũ akone thubu. Kaĩ thubu ũyũ kũhumbagwo tai. Niĩ ndĩ thubu ũyũ. Okora. Mom. Tondũ tigũkua gũkuaga nĩ uma mũrwaru. We tiga tiũrĩ icio wĩ nacio. Tathi wĩte kuria tũmũtangĩre oro rĩu. Kuria. Ndũke oka. Mom we. Ngai. Nĩkĩ mwaka mamu. Tabotie kũrata mwana tamuoe hau na nĩ ndĩmuoe na haha tũmuoe nĩ tũtware. Wariara. Nĩkĩ ũtũragia nĩkĩ weka mamu. Nĩ kũmũroga wa mũroga. Ngai mamu. Ndũgakuo tonete nginya mũirĩtu ũrĩa ndĩrenda